wa uhuthiri moru wa becha wagi wa gukorwo twina mipango miega uhoro wa wagi wa wiigirereki uhoro wa gutuika ati ithue ni turakomba tutoe kiria kiratuma tukombe kana tutari na gitumi igia iganugia gutuma tukombe ni imwe cia maundu maria matumite economy ya bururi igie na thina tugie na mathogora mekwambatira muno magoti maitu mongerereke na thogora wa muture naguo ukambata muno tini ndauga ni ataramu arĩa makoragwo makĩrora ũhoro wa economy ya bũrũri na nĩ mĩario ĩrarĩrio mũthenya wa ira nĩ controller wa budget ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Margaret Nyakango yarakĩrĩ mbere ya mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa Bomas nĩ aragĩtarĩirie na akauga atĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoragwo magĩtuĩka atĩ mĩcara yao kũrĩa thirikari-inĩ nĩ mĩongerere ona tio marĩhagwo ta rĩu we nĩ araugire nĩ wakorwo atĩ ararigagwo mũcara wakwa tondũ we maita matatũ rĩ na niĩ tiguo heagwo rĩ kaĩ gũthiaga atĩa ũthiaga kũ atĩ gũtuĩkaga tũkĩambia project o tũtikoragwo tũhotete gũtarĩrĩria nĩ tũkombaga tũtoĩ wega tũgwĩka atĩa na mbeca icio ũgakora atĩ mbeca icio nĩ ciakorwo ikĩũrĩra mũno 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 na ici igakorwo itarĩrio wakatathi-inĩ gakanana nĩ rũgano rwa kũmakania mũno ũhoro wĩgĩ maine na pastor Ezekiel naguo nĩ ũtario karatathi-inĩ gakenda rĩu kũratuĩka atĩ thutha wa ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo rĩu nĩ kũratuĩkire atĩ arekererio ona mbeca iria ciaigĩtwo ta bondi mirioni ĩmwe na nuthu ituĩke nĩ ciarekererio nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũragire we ũhoro wa kũnyitithanio na kanitha wa kũrĩa Shakahora na njũragano iria ciagĩkĩkire rĩu DPP nĩ araugire mũndũ ũgwĩta pastor Ezekiel Odero ona bairo yake nĩ ĩrahingirwo kuga rĩu we ndarĩ na mahĩtia na we nĩ aratheririo arakua mũcabi kama